O niguo gukuhanaga tauni-ini ya Karatina kaunti-ini ya Nyeri ihinda ria mathaa meri kirumaniririo. Kiheri giki kia rurungani gigithie barabara-ini, tairi cigiakio miaki, matuka makihingwo na arurungani makionania mathire mao na njira itiganite. Nakuo tauni-ini ya Nyeri maabitha a borithi matinda makihura miriongo thutha wa gikundi Kenya nake guthiururuka tauni-ini no mathaa-ini ma rucini makinaga nyimbo cia kumenereria Ruto. Muingi uyu wiyumiririe gutetia President William Ruto makiuga ati ni aragagio uria wari munini wake Rigathi Gachagua na ati Ruto niwe wahoire muingi wa mathira witikire Gachagua gatungate ta munini wake hindi ya githurano githiru. President Ruto watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoe mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci nwa moikatira tutigane na mwana witu. Ruto nwe twaheire Rigathi athie akamutwere president make na riu turarakara muno twaigua kuria gukibunjwo na niwe twathurire na tutie na mundu ungi guku ni athie makanyite andu muhaka-ini Al-Shabab no ti guku na twenda kwira Ruto tamu neyo ngoro citu ciena ruo ni undu wa kuhahithio na gwikira heho kwa Rigathi wa Gachagua kira kiratuma mamuria tutiramenya niki ni tondu arende wa Gachagua ni ahagorirwo thirikari-ini na mahinda maria kironda giake kirathi na kuhona ri nire marathi na mbere na kumuthigitha. Mateta ma muingi uyu mokite muthenya umwe thutha wa Gachagua kuga ati ni kurari na njama irathugunditwo ni thirikari ya kumuthagathagia na kumuraga undu uria ukomithitio ni muingi uyu. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Twenda kuria tiriri Rigathi ni muragani, Rigathi ni muici, Rigathi ni muira witu koguo ri matigane na Rigathi bathie makanyita mikora na guku tutikwirorera mwana witu agithenio ni thirikari iria tuokerire tugithurana iria twirite ni wa mama mboga na tondu ni maremanirwo nake akimuhagura ri ni areke ehaririria prepare ni undu wa 2027 na tondu hau ithu niho twetereire muthenya ucio akinya tukaumira kaihwa na gaicukuru tukiraga munene witu wa murima twi thutha wake. Ihinda-ini oro riu muingi uyu ni ungetheire mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi makiuga ati akoretwo akinyururia Rigathi uria wamuteithiriirie guthurwo ari ta mubunge na riu ni mehitite gukang'ethanira nake irebe-ini. Wamũmbi augire agutigira Rigathi ainuka na haha acibu akehera irio ciao na twenda kwira Wamũmbi uguo araugire ati agutigira Rigathi ainuka ona kehinda riake niriroka ainuke tamu imwe no ni matige utubunjira kwa Rigathi. Twebangite wega twina kiama gitu kira kiretwo DCP na no twende kumera atirire muthenya wa umuthi ni maige matu mao wega mathikiriria wa Kenya tondu kiriro gitu ni atiriri wasikize ground. Maya magithie na mbere na kwa igoti-ini ria Milimani guku Nairobi wakiri umwe uria utambulikanite ta Kelly Milenya ni athiite igoti-ini kuregana na itua ria kweherio gwa cira wa kuhagura Gachagua akiuga ati ni akuoerera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.